Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Wacege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Ndĩ haha gũkũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩgakorwo Theophilus Church Njatha-inĩ mweri ikũmi, Jumamothi ĩno yũkĩte ya mweri ikũmi, kũrĩa tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ ma andũ arĩa maciarĩtwo na mĩũmbĩre ya mwanya kana mawathe matiganĩte. Tũgakorwo tũnyitanĩire na mũgeni witũ Mary Wangarĩ na niĩ Councillor Jane Wacege, na nĩgetha twarĩrĩrie, tũcokie ciũria ona tũmenye maũndũ maingĩ makonainie na andũ arĩa makoragwo na mawathe. Ririkana nĩ tarĩki ikũmi mweri wa gatano kuma thaa inya cia rũcinĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mwĩroreri wa Theophilus TV, nĩ ndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. O wakana cia thaa inya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya. Na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũ agocwo. Wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku. Mwathani arogocwo. Tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane. Tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagire kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa papa pa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papa papa pa, twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi, mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o puroti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩtagwo studio. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩngenetio nĩ Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũndũria na kũmenyerera na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungate, tũmũtĩithie na tũmũgocithie. Ngakena nĩ kũmenya twĩ gũkũ kwa ihinda rĩrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, na twĩ gũkũ kwa mahinda marĩa Ngai witũ ekwenda tũmũtungate. Na nĩ mahinda maingĩ ma, nĩ mĩaka mĩingĩ ma, na nĩ mahinda manene ma. Ngai witũ arokũrathima mũno na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega ma ũtugi wake, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogũtũria na arokũmenyerera. O harĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marerorera mwena-inĩ wa Theophilus TV, rĩu twĩ live, mathaa-inĩ maya ma thaa inya ũguo, kuma na nuthu ũguo, thaa inya gũthiĩ ũguo, kuma thaa inya gũtirĩ handũ tũtangĩingĩrĩra, tũkoragwo twĩ live mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũgakorwo na ũrutani wa Ezekieli, na rĩu twĩ thĩinĩ wa Ezekieli chapter 2, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, arĩa marerorera mwena-inĩ wa YouTube, nĩ channel-inĩ yakwa ĩrĩa mũrerorera thĩinĩ wayo wa YouTube, na Ngai witũ aromũrathima nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũingĩra na kwĩrorera na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na mũgetĩkĩra gũthoma hamwe na niĩ. na mũgetĩkĩra tũthiĩ na mbere hamwe na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Na tũtanambĩrĩria thĩinĩ wa Ezekieli chapter 2, rekei tũhoe na nĩgetha twĩtĩkie Ngai, twambararie Ngai na tũgoce Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakũgoca mũno, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata ũyũ, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai ũgitĩri witũ, na nĩwe Ngai gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, arĩa marathikĩrĩria kiugo gĩaku na arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, arĩa wĩyendeire nĩo marathikĩrĩria mũgambo waku, nĩo mekwĩrorera mũgambo waku, na nĩo megũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe magomanĩte thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mekũrara mahoya-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa matinda mahoya-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya Mwathani marĩ kĩgongona-inĩ matongoretio nĩ Pastor Lucy, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera ũtungata ũyũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaringaringa o mũndũ rita rĩake. Ũramarahũra nĩgetha magũtungate na nĩgetha mathikĩrĩrie mũgambo waku. Arĩa othe matinda njatha-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa othe marĩ njatha-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ kwĩna ngurubu nene, Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke ũmaigane na kiugo gĩaku reke kĩmaigane. Reke tũtigatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, reke tũtongorio nĩ roho wa gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya inga imũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire, ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, no ũoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũgitĩrĩte, agatũmenyerera na agatũhonokia. Ira nĩ tũrathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli na nĩ ndĩrarĩteng'eririe hanini, ona rĩrĩ second kĩrĩa chapter 2 no ngũteng'eria, no ira nĩ ndĩrarĩagwo nĩ mũtwe mũno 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 mũno, na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ harĩ o ũmwe wanyu ũranyitĩrĩire mũno na mahoya, na ndĩrakiuga Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ ataki imwe itiagaga, no nĩ tũhotanagĩrwo nĩ hinya wa thakame ya gatũrũme. Thikũ ici nĩndĩrahĩte nĩ riũa mũno, no Ngai no mwega. Ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 2, na nĩ tũgũteng'ateng'eria hanini nĩ tondũ mahinda marĩa twĩ namo nĩ ma Ngai witũ, na nĩ nginya tũgerie kũmabanga. Tondũ we mwene nĩ mwĩbangi, nĩ ebangire na thikũ ici ebangire nacio, na akĩũmba thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo. Ũguo ngagoca Ngai mũno, tondũ na ithuĩ no tũkwĩbanga na mathaa. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, inyuothe Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa tũkĩrĩ nao studio, my producers, na Ngai amarathime na ameke wega. Nĩ athuri a magegania mũno, twĩ nao nĩ ngenaga na nĩ njĩraga Ngai nĩ wega nĩ kũhe athuri a bata na nĩ mandoraga wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo athuri acio ma produce o harĩa mũrĩ Ngai amũrathime na muge ameni. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 2 na nĩ tũkũrĩthoma. Na Ngai ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Gatũrũme. Na ndakũhoya ũtũhe ũgĩ na ũmenyo nĩ tondũ wa ibuku rĩa Ezekieli. Tũkĩrĩthoma ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ũtũhe ũguũrio waku. Roho wa Ngai wĩtĩkĩre gũtũruta na gũtũthomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, Wee mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli arĩ o kĩoneki-inĩ. Thĩinĩ wa chapter 2 ĩna ũrutani ũngĩ wa mũndũ kwĩrũgamia na magũrũ make. Akĩiguĩrwo nĩ mũndũ ũcio maarĩ nake kĩoneki-inĩ gĩkĩ, Wĩrũgamie na magũrũ maku, nĩgetha twaranĩrie nawe. Na mũgambo ũcio wĩ wiki tu wa mũndũ ũyũ wa Ngai kwĩrwo wĩrũgamie na magũrũ maku, Roho wa Ngai, kiugo kĩa Ngai kiugaga, na nĩtũgũthoma o haha, agĩtonya thĩinĩ wake. The time wagĩa na conversation na Ngai, warĩria Ngai na Ngai akwarĩria na waigua nĩ Ngai wakwarĩria, Ngai ũrĩa we Tiga Ngai ũrĩa ũraigĩrĩrwo igenyo nĩarĩtie tũnua-inĩ twa andũ atarĩtie. Roho Mũtheru wa Ngai nĩatonyaga thĩinĩ wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wetwo nĩ Ngai kana agetwo akarĩrio nĩ Ngai akaga ũgĩ na ũmenyo wa Roho Mũtheru. Ndirĩ ndaigua. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩ, we mũrũ wa mũndũ, wĩrũgamie na magũrũ maku, twaranĩrie nawe. Ta rora mwĩto ũrĩa wagĩire na mũndũ ũgwĩtwo Paulo. Mũgambo ũrĩa aiguire rĩ, nĩkĩ gĩatonyire thĩinĩ wake githĩ ti Roho Mũtheru? Na akĩmũruta mũno, na akĩmũthomithia mũno, na akĩmũhanda wega mũno ũũgĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ ũhoro wa kwarĩrio nĩ Ngai ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩ kũrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wonekaga. Nĩ kũrĩ ũmenyo mũingĩ mũno wonekaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo, raini ya kerĩ, na hĩndĩ ĩyo anjaragĩria, Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraaria na niĩ. Nĩ harĩ ũhoro wa kũigua ũrĩa waranagĩria nawe cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Na cioneki ici nĩ cioneki cia Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩrire thĩinĩ wa chapter 1 harĩa raini ya mbere kwambĩrĩria gũikũrũka ũguo. Cioneki cia Ngai, ariũ na arĩ Ithe witũ, nĩ itũmaga ũgĩe na Roho Mũtheru. Nĩ itũmaga ngĩe na Roho Mũtheru. Ũkagĩa na roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũkagĩa na ũndũ wa kwenda kũmathia Ngai mũno. Ũkagĩa na ũndũ wa kwenda gũtũgĩria Ngai mũno. Ũkagĩa na ũndũ wa kwenda kwĩnyihĩria Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ Roho wa Ngai agĩtonya thĩinĩ wakwa, akĩndũgamia na magũrũ makwa. Cũthĩrĩria mũrũguo. Nĩ tondũ okire nĩ getha atũkũũre na atũhonokie. Rũgamagia na magũrũ make. Hinya wa Ngai nĩ kuonekana wonekanaga. Ũtorania wa Ngai nĩ kuonekana wonekanaga. Ũkagĩa na ũndũ wa gũtũma ũrũgame na magũrũ maku. Wakorwo ũrarĩ kĩguoya, ũhoro wa guoya ũgathira, tondũ ũrĩa ũkwarĩirie nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndangĩaranĩria nawe na atonye thĩinĩ waku, ũcoke ũrĩa ũrarĩ. Atĩ aranjarĩirie, aranjereire, arandigania gĩtanda-inĩ ndĩ mũrwaru. Ũcio ti Jesu mũrũ wa Ngai ũragũcereire. Ona andũ arĩa manacererwo nĩ Ngai marĩ itanda-inĩ nĩ kuma moimaga itanda-inĩ. Na ũkaigua mũndũ ũira ũrĩa araruta atĩ niĩ nyonire kĩoneki gĩa ũtukũ, ndona hoka mũthuri ehumbĩte nguo njerũ, anjĩra nĩ woherwo mehia maku, mahĩndĩ maya maku nĩ mekũnyitana. Noguo nĩguo Ngai witũ ekaga na nĩguo atariĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũrũgamia na magũrũ make, na niĩ ngĩkĩigua ũcio ũraria na niĩ. Amũrũgamia na magũrũ make akĩigua ũrĩa ũraria nake. Ezekieli arũgamio nĩ Ngai na magũrũ make, akĩmenya na agĩtaũkwo nĩ Ngai wa igũrũ ũraria na niĩ. Nĩ Jehova Jire ũraria na niĩ. Nĩ Ngai ũrĩ ũhoti ũraria na niĩ. Nĩ Ngai ũrĩ hinya ũraria na niĩ. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũigue Ezekieli mũrũ wa mũndũ ũrĩa erirwo nĩ mũgambo ũyũ kĩoneki-inĩ gĩkĩ. Na nĩ waigua haha nĩ arũgamio netwo mũrũ wa mũndũ. Ta reke tũigue kũrĩa aratũmwo. Ndũngĩigua mũgambo wa Ngai wage kũheo wĩra. O na Musa aigua mũgambo wa Ngai kũrĩa kĩrĩma-inĩ gĩtheru gĩa Sinai, atũmirwo kwa Firauni akamwĩre rekereria andũ akwa mathiĩ magatungate Ngai wa irĩma-inĩ, makandungatĩre. Ũguo waigua mũgambo wa Ngai no nginya ũgũtũme. Waigua mũgambo wa Ngai no nginya werũhĩrio hinya na no nginya ũkorwo na ũndũ unique tondũ nĩ waigua mũgambo wa Ngai. Ngai ndangĩaranĩria nawe agũtige ũguo. Bwana asifiwe sana. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie ndangĩnjarĩria andige ũguo, ona ndingĩtĩkĩra. Ingĩmwĩra ndũngiuma haha ũtandathimĩte. Githĩ tiwe woka mwathani mwega? Githĩ tiwe wanyumĩrĩra gĩtanda-inĩ gĩakwa? Ngũrĩte na thogora wangora ho, ũhe ũhoro waku ũrĩa ũrenda, nĩ ndokĩra, he ũhoro na ũndathime. Ndũkanatongorio nĩ roho wa guoya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, atĩ nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema, cio nyene, o na maithe macio. Bwana asifiwe sana. O nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Nĩ ndũmĩrĩri araheo, nĩ gũtũmwo aratũmwo. Na aratũmwo kũrĩ ciana cia Isiraeli. Na ũmũthĩ ũyũ nĩwe Mũisiraeli. Atĩ mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli. Ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu. Nacio nĩcio ciagararĩte watho. Ta wĩcirie ũhoro wa kwagarara watho. Ĩ nĩ mũĩ andũ ona mawatho marĩa moĩ nĩ magararaga. Ndĩrageragia gwĩciria mawatho marĩa moinagwo ma wĩra wa Ngai. Ndĩrakora department ya finance nĩyo ĩ wathe mũingĩ mũno. Ministry of Finance mwena-inĩ wa ũhonokio nĩyo ĩ wathe mũingĩ mũno. Na Ngai nĩ kũrĩ na arĩa egũthura ministry-inĩ ĩyo nĩ tondũ wa kũrũgamia wĩra wake kĩũmbe. Na nĩ kũrĩ andũ maheanaga makaheana meciria na makaheana ngoro na mwĩrĩ me thĩinĩ wa ministry-inĩ ĩyo, no ti hinya menaguo, no ti ũhoti menaguo, maheanaga hinya wao harĩa wakinya. O mũndũ aheanaga hinya wake harĩa wakinya. Bwana asifiwe sana. Watho wa Ngai nĩ mwagarare ariũ na arĩ ithe witũ. Ndoima hau ministry ya finance ndĩracokire ndĩrathiĩ mwena-inĩ wĩho ũngegetie mũno, ũhoro wa maheni. Ndĩrakorire kĩgongona kĩa maheni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ kĩgongona kĩnene mũno na gĩtiendaga kũgwetwo. Tondũ kĩgongona kĩa maheni kĩgemetie nginya na itambaya cia kanitha, kĩgemetie nginya na magoti na banji cia kanitha. Ndĩrakora andũ aingĩ nĩ kũhenania marahenania marĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ndĩracoka ndĩrakora andũ aingĩ nĩ gũthũkũma marathũkũma. No ithuĩ twerwo ũhoro wa kwagarara watho, tuonaga o ũtharia, tuonaga o ũmaraya na ti mwega ndiraũgathĩrĩria. No nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matarĩirio nĩ Bibilia Na nginya ũhinga ũrĩ kategorĩ-inĩ ĩyo. Mũndũ ũrĩa mũrĩanagĩra nake na mũkanyuanĩra nake, ũcio nĩwe ũngĩkũũraga raithi kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũcio nĩwe ũngĩgũthiĩra maũndũ-inĩ matagĩrĩire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩ ũhinga mũtheri wĩ kĩgongona-inĩ. Na ndĩracoka ndĩrakora nĩ tũtukanĩirio na roho wa guoya. Na nĩkĩo ũkuona ũmũthĩ ũyũ athĩnjĩri Ngai makĩendia acirika kũrĩ athamaki a thĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone hĩndĩ ya kambĩni ti atungatĩri aingĩ mathiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya nĩgetha magũre ngari. Matithiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya nĩgetha magũre speaker cia kanitha. Mathiaga ing'ang'a-inĩ kũrĩ andũ arĩa mararũgama ma MCA na ma MP na ma senator na ma governor na mũthikĩrĩrie atungatĩri. Mwahoire mĩhianano tene. Ũguo ũhoro wa kwagarara watho wa Ngai nĩ mwagararire. Ũhoro wa kwagarara kiugo kĩa Ngai nĩ mwagararire. Tondũ ha kũrĩra tondũ handũ ha kũrĩra itũra rĩa maru ũragĩra kwa gavana mũciĩ ũkamũhoya ũteithio. Niĩ njĩtĩkĩtie nĩ niĩ ndĩna ũteithio wa gavana. Njĩtĩkĩtie nĩ niĩ ndĩna ũteithio wa maseneta. Tondũ wa Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragĩria na Ngai ũrĩa ũnjaragĩria. Njĩtĩkĩtie nĩ niĩ ndĩna ũteithio wa kĩrĩndĩ. Ngai ũyũ aronjiguĩrĩra tha na arokũiguĩrĩra tha. Ndirĩ ho kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndikae kũgwatwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai na ndikae kũroria rũũru rũrũ irima-inĩ, nduma-inĩ, kũndũ kũriku mũno. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai angĩona kanitha nĩ wagĩrĩire kũgĩa na ndarama, nĩareke ng'ombe ithĩnjwo mũno na njũa ciage value, ciake ndarama kwaga, ciake ndarama gwaka. Andũ a Dagoretti magatũrehera, tuone tũhothe ndarama ici. Bwana asifiwe sana. Ngai erutire wĩra rĩu kwĩ mũthenya, andũ makĩyonagĩra. Nĩ twagararĩte watho na njĩra ĩhithĩte mũno, Tũtekũmenya no nĩ kwaga ũrutani ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ nĩ tũthiĩte tũkainamĩrĩra ateti nĩgetha matwakĩre makanitha. He kiugo kĩaririo nĩ Danieli, atĩ rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩamenye. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩgatukanio na ũteti na gĩgatukanio na maũndũ matiganĩte, na mbaara ikoima kuo, na njino ikoima kuo, marakara makoima kuo. Bũrũri handũ ha kũnyitwo nĩ kĩrathimo ũkanyitwo nĩ kĩrumi. Nao arĩa mookire kĩgongona-inĩ kĩu maagararĩte watho, mookire na roho wa ũhinga na maheeni. Ti Ngai mendete, nĩ kura mokĩte gwetha. Ta rĩu matingĩũka, matiracera makanitha-inĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Kanitha mwĩyamũraniei na maũndũ marĩa mataragocithia Ngai. Athĩnjĩri Ngai mwĩyamũraniei na maũndũ marĩa mataratĩithia Ngai. Mwĩyamũraniei na njĩra iria itaratĩithia Ngai ũrĩa tũĩ na Ngai ũrĩa twendete. Ezekieli akĩrwo ciana cia Isiraeli nĩ ciagararĩte watho. Nĩ watho wa Ngai tunĩte na tũkaũkararia, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndũmĩrĩri no iragerera matũ-inĩ maitũ. Ndũmĩrĩri no iragerera maitho-inĩ maitũ. Na twaria maũndũ maingĩ timo tũreka na tũtirahingia. Ciĩranĩro cia wĩra-inĩ wa Ngai tũtiracihingia. Ciĩranĩro iria tũrahingia nĩ cia waganu. No ciĩranĩro cia kiugo kĩa Ngai na wĩhokeku wa Ngai tũtirahingia. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha na arotũririkana. Atĩ nake akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema, cio nyene o na maithe macio, o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ciana iremete ona maithe no maremete, ona manyina no maremete. Ciana igetĩĩra Ngai na ikoma ngoro. Na ikoma ngoro. Na nĩkĩo ũrona ciana ciũmĩte ngoro social media-inĩ. Gũtirĩ mĩario itararia social media. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩgweta mũgweto ngĩkwĩra ona wĩ mũthaithi Ngai wambararĩtie moko maku na igũrũ nĩ ũramaharũrũkia na ũkehitha wona mwana waku social media-inĩ na mĩario ĩrĩa araria na ciĩko iria areka ũgagĩkira na ũkaiganĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema, cio nyene o na maithe ma cio, o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Raini ya kana ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nacio ciana icio nĩciĩndĩĩire mũno, Nĩciĩĩndĩĩire na ikooma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio. Nawe ũciĩre atĩrĩ, 'Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrokinyĩrĩra nginya ciana ciitũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame na iria tũciarĩte na njĩra ya kĩĩroho. Mũkinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai. Atĩ nĩ mũmĩirie Ngai ciongo, nĩ mũmĩirie Ngai ngoro. Ngoro cianyu nĩ nyũmũ. Ngoro cianyu nĩ nyũmũ. Ngoro cianyu nĩ nyũmũ. Bwana asifiwe sana. Ngoro cia maithe nĩ nyũmũ, ngoro cia ciana nĩ nyũmũ. Ngai nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arĩa mũkũigua mũnyite na mũrũgame. Tondũ ngoro cia ciana nĩ nyũmũ. Nĩ kũrĩ na mahoya tũkoretwo tũkĩhoya mũno, na mũtikae kũriganĩrwo. Nĩ ndamwĩrire nĩ gwacenjia na nĩ gwagarũrũka. Na itu nĩ rĩebanga na nĩ rĩethũnga mweri wena. Na tondũ njaragia mũkoiga ndaria na thimo, nĩ maũndũ maingĩ mũno ndamũgweteire ma ũrĩa kũbangĩtwo na ũrĩa gũikarĩte. Ndiũĩ ngwĩka atĩa, no Ngai nĩ ekũheana njĩra na nĩ ekũheana direction. Tondũ nĩ kũrĩ ciana ĩnji ĩrethwo nĩgetha ĩhukio na ĩng'ũrio. Na ĩnji ya ciana icio nĩ gũciarĩtwo anabii na andũ metigĩrĩte Ngai. Maciarĩtwo na njĩra ya ũrigithathi na njĩra ĩrĩa Ngai arenda. No mathecwo macindano marĩa marĩ kuo nĩ mekũhunithio. Na mathecwo macindano marĩa maharĩrĩirio nĩ mekũhunithio. Na ndũkae kũnoga. Na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Tondũ no kũrĩ maũndũ itegũcĩa rĩera-inĩ. Ngũcĩa na andũ atatũ kana erĩ, andũ individual. Mũndũ ũgũkua mũrigo wa rũciaro. Ta rĩu rũciaro rũrĩa rwaninirwo hĩndĩ ya Herode, rũtiomĩtie ciongo. No mũthamaki maithe, ithe wa ciana nĩomĩtie kĩongo. Na haha ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Ciana iria ciaciarĩtwo hĩndĩ ya Moses, ciana icio itiarĩ na thĩna, o na itiomĩtie ciongo, no ithe wao ũrĩa warĩ mũthamaki nĩomĩtie kĩongo. Narĩ korwo Ngai akũhe gũtaũkwo. Na wataũkwo niĩ ndinakwĩra wandĩke haha woro-inĩ, ndũkae gũtuĩka mũndũ wa kũropokagwo nĩ maũndũ. Nĩ ũkeiguĩra na ũkerorera na ũgakira. Mũndũ ũgwĩtwo Herode aingĩrirwo nĩ roho wa ũiru aigua nĩ kũrĩ mũthamaki mũciare. Ũguo nĩwe womirie kĩongo akĩruta rũhiũ rwa kũũraga rũciaro rũtarĩ ũndũ rwĩkĩte. Mũndũ ũgwĩtwo Firauni hĩndĩ ya Moses, rũciaro rũu rwa tũhĩĩ tũu rũtiomĩtie kĩongo. Nowe nĩomĩtie kĩongo na agĩkorwo nĩekũninana. Na kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kũhonokia nĩekũhonokia. Ta wĩcirie ũhoro wa atumia arĩa erĩ, ũrĩa wetagwo Sifora na ũmwe wetagwo Pua. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama igĩrĩ, ciana itiarĩ na ũndũ ciekĩte, o na atumia acio matiomĩtie ciongo. Maarĩ atumia ega a Ngai, makĩhonokia rũciaro, o na mahetwo order morage. Ũmũthĩ ũyũ nĩ 2000 kana 500 kũraga mũndũ. Acio mahetwo order morage no matioragire. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, order nĩ nyũmũ. Gĩthomo gĩkĩ ũrona gĩkĩgia andũ nĩ kĩrĩa twaheirwo tũhũ mĩaka ĩrĩa ikũmi ya mũthamaki Kĩbakĩ. Na kĩrĩa gĩatindĩkĩrĩirio gĩgĩkinyanĩra na gĩkĩgacĩra hĩndĩ ya mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩkĩo kĩroragwo. Na tondũ mũtiendaga kwĩrwo kuonio ndirũrie nĩ gũtirũria, ũguo nĩguo ndoiga. Nĩ kũrĩ na rũciaro targeted rũroneka nĩ rũrĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na nĩ rũrĩ na ũmenyo mũingĩ mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩruo rũrenda kũhukio. No tondũ kwĩ Ngai ũhete ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na wona ndakũhũrĩra thimũ woe ihenya. Ingĩkwĩra Mwathani nĩ abatairio nĩ ndigiri yaku, mĩneane ona ũtegũtinda ũkĩũria. Nĩ kiugo ndahũthĩra gĩ thĩinĩ wa maandĩko. Jesu witũ nĩ gũtũmana atũmanire mũciĩ ũrĩa maringaine na waringaine na arutwo, thiĩi kũrĩa mwĩtie ndigiri. Na muorio muge Mwathani nĩ abatairio nĩyo. Ndagũtarĩria ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa gĩokire gĩa tũhũ. Korwo ti gĩthomo kĩu, tũngĩikarĩirwo mũtwe haha, magũrũ magakinyithio haha, tũngĩratwarithio ũguo. Ũtare kuma harĩa Kibaki oire wathani, nginya harĩa Uhuru oire wathani, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno gĩthomo gĩ gĩa tũhũ. Rũciaro rwa Gen Z nĩho rũciarĩirwo. Na rũciarĩtwo na njĩra ya gĩthomo. Na tondũ marĩ na tamaa na nyota wa gĩthomo magĩthoma mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ no ũrigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũgĩa goro bũrũri wa Kenya ta gĩthomo. Tondũ athamaki othe nĩ maramenyire mwathoma nĩ mũromia mũtwe na mũkahithũria hitho ciothe iria ihithĩtwo. Nake Gĩthiro Waithera akarũgama haha akanĩrĩra akoiga o atĩa? O ũguo. No ngahe mũndũ ndagĩtema. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa ũrarĩria Ezekieli, nĩ Ngai wa igũrũ. Ũngĩthikĩrĩria ũrĩa warĩirie Paulo, nĩ Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ruo o kaunti-inĩ, o kaunti, o kaunti, o kaunti. Tondũ nĩ kũrĩ rũciaro rũrĩa rũthurĩtwo rwa gũkĩria kaunti icio, no nĩruo nake Caitani atagetete kũnina na gũthengia. Aya moragagwo me twana twa tũhĩĩ tũnini. Aya maraninwo me age ya 18, 21, harĩa mũndũ arĩkagĩria university. Mwĩna maitho ma kuona no mũtirona, na mwĩna matũ ma kũigua no mũtiraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. He rũciaro rũcirĩirwo kũninwo. Na rũciaro rũrũ rwa gĩthomo gĩkĩ gĩa tũhũ rũngĩthira, bũrũri nĩ wa thata. Na ndarwĩta gĩthomo gĩa tũhũ nĩgetha mũtaũkwo. Mũrore nĩ mĩaka ĩigana gĩthomo gĩkoretwo gĩ gĩa tũhũ. Na arĩithi no kumagario na mbahaca ndune. Nĩ thĩna wanyu. Ũkũmĩtahĩka mũthenya barigici nginya wĩ mbĩrĩra. Na ĩtahĩkwo nginya nĩ rũciaro rwaku. Ũgũkuithia thĩna na ũkuithie nginya rũciaro rwaku. Bwana asifiwe sana. Na nĩho wonire hĩndĩ ya Kĩbakĩ nginya athuri a mĩaka 70 nĩ macokaga kĩrathi. Ĩkonekaga tarĩ fun, no ti fun. Kuonanagio bata wa gĩthomo. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ kũrekia ngũkũrekia harĩ ciana cia Isiraeli, ũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ icio nemu, nacio nĩcio ciagararĩte watho wakwa na ikanema, cio nyene o na maithe macio, o nginya mũthenya ũyũ tũrĩ. Nacio ciana icio nĩciĩndĩĩire na ikoma ngoro, nacio nĩcio ndakũrekia harĩ cio, nawe ũciĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũna na ũna. Bwana asifiwe sana. Laini ya gatano ĩkoiga, nacio nĩikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, o na ingĩkũigua kana irege gũkũigua, nĩ ũndũ nĩ kĩruka kĩu kĩremu. Mũigue kana mwage kũigua, nĩ mũkamenyaga nĩ harĩ mũndũ waragia, na nĩ harĩ mũndũ woigaga, na nĩ harĩ mũndũ wamũhingũrire meciria ũhoro wa gĩthomo gĩa tũhũ harĩa kĩrenda kũninĩrwo, na kĩrĩa kĩngĩ kĩroka harĩa kĩrenda kũritũhĩrio, nĩgetha gũtũrwo gwathanagwo no mũndũ ũmwe kana nĩ andũ erĩ. Ona ciana cianyu nĩ ithomete na no ihote gũikara State House, no ihote gũikarĩra Senate, no ihote gũikarĩra nginya mbunge. Bwana asifiwe sana. Na tũtigwĩtigĩra na tũtikũmaka. Ĩhĩ. Ũthamaki wa Saũlũ wathira, wokire ũthamaki wa maguta ma Ngai. Tondũ Saũlũ nake agũaga agĩũkagĩra. Rũcinĩ Saũlũ nĩ mũhonoku, thaa mũgwanja arĩa aranjia arenda kũraga maguta ma Ngai Daudi. Hĩ! Ũcio nĩguo ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ nacio nĩikamenya atĩ hoima mũnabii thĩinĩ wacio, o na ingĩkũigua kana irege gũkũigua, nĩ ũndũ kĩruka kĩu nĩ kĩremu. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo mwaigua na mwathĩke, na rĩkorwo mwaigua na mũtaũkwo, na rĩkorwo Ngai witũ amũhe ũũgĩ na ũmenyo. Kĩrĩa Ngai ekũndeithia gũthara nĩ ngũthara. Kĩrĩa Ngai ekũndeithia kuohora nĩ nguohora. Kĩrĩa Ngai ekũndeithia kũhitha nĩ ngũhitha. He mũndũ ũnjĩrire, nĩ njarĩtie na thimũ mũno ũmũthĩ cia andũ tũterĩgĩte kwaria nao. Ndamera, o harĩa mũndũ arĩ, tũticiarĩtwo nĩ Firauni ithuĩ, no nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu wa Firauni. Mũtumia ũmwe anjĩra ũcio nĩ ũgurio wĩ igũrũ mũno. Ona ndigwĩcirĩtie ũgũtwĩra ũguo. Tũticiarĩtwo nĩ Firauni. Tũtirarĩa kwa Firauni na tũtiranyua kwa Firauni. No nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ ta mũirĩtu wa Firauni kũhonokia maguta ma Ngai. Kũhonokia Musa. Mũtumia ũmwe anjũria tũkũhota atĩa Ngai? Na ũyũ nĩ, nĩ ũguũrio ũngĩ watũhe, na ndoiga nĩ ngũmũtangathĩra. Na ũyũ nĩ ũmenyo ũngĩ wongerera. Tondũ mũirĩtu ona aciarĩirwo mĩhianano-inĩ, ona aciarĩtwo nyũmba-inĩ ya gũita thakame, nĩ ahonokirie maguta ma Ngai. Nĩ ahonokirie mũthĩnjĩri Ngai na akiuga nĩ wake. Nĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ ta mũirĩtu wa Firauni. Tutasimama. Nĩ tũkũhonokia kĩrĩa Caitani arenda kũnina. Ona tũrĩ agĩrĩru na tũtarĩ agĩrĩru, nĩ tũkũhonokia. Kĩrĩa caitani arenda kũnũha. Bwana asifiwe sana. Ona wetĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ ta mũirĩtu wa Firauni, no ũririkane ithe nĩ mũrogi na nĩ mũragani. Na arĩ o thĩinĩ wa bũrũri ũcio, Musa akĩhithwo na agĩkoneka. Ngai witũ nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũirĩtu wa Firauni ũhonokie mũitĩrĩrio maguta wa Jehova? Tondũ korwo athire akore nĩ kana ga kahĩĩ, oige ithe nĩ, baba witũ nĩ aroraga ciana cia tũhĩĩ, nĩ koragwo. Nĩ gathakara mũno nĩ koragwo. Nĩ kangĩoragirwo. Bwana asifiwe sana. Akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhonokia Mũhibirania. Mũrawi. Haleluya. Ũcio nĩwe Ngai. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Bwana asifiwe sana. Gũtiramakania ciana citũ ikũhonokera ha. Mũigue na mũnyite. Gũtiramakania rũciaro rwa ciana citũ rũkũhonokera ha. Ta atĩ rũrĩa Ngai acirĩire nĩ rũkũhonoka, o na rwĩna ciongo nyũmũ nĩ rũkũhonoka. Ana ngwĩciria nĩ andũ arĩa matonaga mũndũ e e live. Ngai witũ no mwega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. No rĩrĩ, wee mũrũ wa mũndũ, menya ũkanaciĩtigĩra, o na kana wĩtigĩre ciugo ciacio. O na ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, o na kana mĩigua harĩ we, nawe ũigue ta ũikarĩte harĩ ing'aurũ, menya wĩtigĩre ciugo ciacio, o na kana ũirio ngoro nĩ mĩrorere yacio, o na kana o na kũngĩtuĩka atĩ kĩruka kĩu nĩ kĩruka o na kĩremu o na rĩu. Mũrũ wa mũndũ akĩũmĩrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai na akĩũmĩrĩrio nĩ mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Akĩĩrwo, Mũrũ wa mũndũ, menya ũgaciĩtigĩra, o na kana wĩtigĩre ciugo ciacio. Ciugo ciacio nĩ ta irĩkũ? We wacha nini paso usitubiringie wewe. Tunajua Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩrĩa yaragio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Menya ũkanaciĩtigĩra, o na kana wĩtigĩre ciugo ciacio. O na ingĩgatuĩka ta mahiũ ma nyeki-inĩ, o na kana mĩigua harĩ we. Atĩ andũ o na mangĩtuĩka mĩigua harĩ we maarie ũrĩa mekwenda, ndũkanae kũmetigĩra. Andũ o na mangĩtuĩka nĩ mekwaria mĩario ĩrĩa mekwenda mbere yaku Ezekieli, ndũkae kũmetigĩra. Thiĩ ũmahe ũhoro. Na wamahe ũhoro mere kwĩna mũro, kwĩna mũthiro, nĩgetha merutanĩrie mũno gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na maga gũkaigua ũgwati ũngĩgoka nĩ makamenya nĩ hoima na mũnabii ũmaheire ũhoro. Nĩ hararĩ na mũndũ wa Ngai ũraragia ndũmĩrĩri ya Ngai. Nĩ hararĩ na mũndũ wa Ngai ũraragia ũhoro wa uge wa Ngai. Agĩtũmwo kũrĩ kĩruka kĩremu mũno. Agĩtũmwo kũrĩ andũ maagararĩte watho wa Ngai. Na agĩtũmwo kũrĩ andũ manyararĩte Ngai wa igũrũ. Ũmũthĩ ũyũ maithe nĩmo maromia ciongo magatũma ciana ciũragwo. Andũ arĩa marĩ hinya nĩo maromia ciongo. Anene a mawatho na agitĩri a mawatho nĩo maromia ciongo. Magatũma anake moragwo, magatũma airĩtu moragwo, aciari anyinyi na akũrũ makoragwo. Tondũ wa ciongo iria momĩtie. Thikũ ici andũ nĩ marakenio nĩ thakame gũkĩra thubu. Tene athuri a tene manyuaga thathi wa mbũri. Nĩ mbũri ciathĩnjagwo nyingĩ makarĩa mũno. No rĩu kwĩna thĩna tondũ gũtirĩ na tha. Nĩ ciana irang'eywo nĩgetha mbũri cionekane. Nĩ ciana irang'eywo nĩgetha ũthamaki ũikarĩrwo wega. Nĩ ciana irang'eywo nĩgetha andũ maikarĩre itĩ-inĩ wega. Nĩ ciana irang'eywo nĩgetha itige kũgia andũ. Ngai arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ woiga atĩa gĩthirĩ? Ndoiga nĩ ciana irang'ewo. Nĩ kũrĩ itĩ cikarĩirwo nĩ tondũ wa thakame ya mwana wa mũndũ. Athuri a tene maikaraga gĩthaka makarĩa mbũri. Ũguo nĩguo Gĩthirĩ wa Nding'ũri aroiga. Mũrũ wa Waithĩra. Wa Waithĩra mwega ũyũ ũrona haha. Nĩgetha ũrĩe kamũcere kau ke metha-inĩ, nĩgetha ũreherwo cai na hambaga wabici, nĩgetha ũhote kũiya na wake maburati manene, nĩ mbeca cia thakame. He mwana wene ũkuĩte handũ, ũroneka nĩ egũkugĩrĩria. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai matheru marĩa twendete mũno na kiugo kĩrĩa gĩtũgitagĩra na gĩtũteithagia mũno kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya mũgwanja, Wee nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, o na ingĩkorũo nĩikaũigua o na kana irege kũũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. No rĩrĩ, wee mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra. Wee-rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ta athamia kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Ta athamia kĩnua, kanua gaku, wĩrĩre kĩrĩa ngũkũhe. Narĩ korwo Ngai ndathamia kanua gaka, ũhe ciugo cia kwĩra andũ aku mohorwo moime ũkombo-inĩ. Ũhe ciugo cia kwĩra athamaki matige kũũmia ciongo. Matige kũrĩa nyama cia ciana, tũmere mbũri ti thiru. Thiĩi mũrĩe mbũri na ng'ombe. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Thakame ya anake na airĩtu, thakame ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte. Nĩyo ĩitĩkĩte nĩgetha andũ amwe magacĩre mawabici-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Thakame ya athuri na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Inyuĩ andũ a kĩruka gĩkĩ kĩremu. Nĩyo ĩitĩkĩte nĩgetha andũ amwe mahote gũthiĩ na ndege magĩcokaga. Nĩyo ĩitĩkĩte nĩgetha andũ mahote gũtwarithia ngari nene. Nĩyo ĩitĩkĩte nĩgetha andũ mahote kũgĩa na mĩgũnda mĩnene. Ũguo nĩ thakame ya ciana ĩikarĩirwo mawabici-inĩ. Ĩikarĩirwo ũtongoria-inĩ. No tondũ wa kĩruka gĩkĩ kĩremu ona kĩerwo gĩtiguaga. Ona kĩarĩrio-rĩ, gĩtingĩthikĩrĩria. Ona gĩatarwo-rĩ, gĩtingĩtarĩka. No nĩ marĩmenya thĩinĩ wao nĩ hoima na mũnabii wa kũheana ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nake nĩgetha aheane ũhoro ũyũ nĩ kanua athamĩtie, akerĩra ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ Jehova, akenyuĩra ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ Jehova, akaria mũgambo wa Ngai wa igũrũ. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ wee nĩ kũhe ũgacihe ũhoro wakwa, o na ingĩkorũo nĩ ikaũigua o na kana irege kũũigua, nĩ ũndũ nĩ nemu mũno mũno. Ũcio nĩguo, icio nĩcio cioneki iria Ezekieli onire, na nĩguo ũhoro ũrĩa aheagwo cioneki-inĩ. No rĩrĩ, wee mũrũ wa mũndũ, igua ũrĩa ngũkwĩra, wee-rĩ, menya ũreme ta ũrĩa kĩruka kĩu kĩremete. Ngai ndũkanareke neme na njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngĩmenyaga nĩ thakame ya mwana njikarĩire, nĩ thakame ya mũirĩtu kana ya mwanake njikarĩire, kana ya mũthuri kana ya mũtumia. Ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ gĩtukanio na thakame ya mũndũ, tondũ nĩ gĩkuĩre na gĩgaitĩrwo thakame ya gatũrũme, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thakame ya ũhonokio, thakame ya ũhotani, thakame ĩtarĩ kaũgũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kenda. Na niĩ ndacũthĩrĩria-rĩ, ngĩkĩona ndambũrũkĩirio guoko, nakuo gũgĩkorũo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Ugai Ameni. Ngĩkora ndambũrũkĩirio guoko. Na niĩ ndacũthĩrĩria-rĩ, ndĩrĩ o kĩoneki-inĩ gĩkĩ kĩa rũũĩ-inĩ rwa Kebari-rĩ, ngĩkĩona nĩndatambũrũkĩrio guoko. Nakuo gũgĩkorũo kũnyitĩte ibuku rĩa gĩkũnjo. Nake akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Haleluya! Ũyũ nĩ Ngai mwene ũhoti, nĩ Ngai mwene hinya. Akĩrĩkũnjũra akĩrĩiga mbere yakwa. Toguo rĩrĩ twĩ narĩo haha rĩkũnjũrĩtwo nĩgetha tũkĩrĩthome na tũkĩrĩtaũkwo wega. Narĩo rĩgĩkorũo rĩrĩ rĩandĩke thĩinĩ o na igũrũ, na rĩrĩ, ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo ũhoro wa macakaya na kĩrĩro o na kĩeha. No tamo maũndũ maya ndĩrakwĩra, maũndũ ma kĩrĩro, maũndũ ma macakaya o na kĩeha. Tondũ nĩ kĩeha kĩnene mũno Ũgĩthiĩ kũruta mwana waku rũĩ thĩinĩ aikĩtio kũu na ngũnia, nao anene no kũgacĩra maragacĩra ũnene-inĩ wao. Ũguo ũhoro ũrĩa ndĩraria nĩ ũhoro wa kĩrĩro, nĩ ũhoro wa gũcakaya, nĩ ũhoro wa kĩeha. Na Ngai ũhithe mũno, tondũ wĩ Ngai. Ndikwaria ũhoro ũyũ na itherũ ngĩwĩtigagĩra. Ndikwaria ũhoro ũyũ na nganja, ngũwaria ndĩ na wĩtĩkio wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ta njĩrai nĩkũ gũtarĩ na kĩrĩro? Ta njĩrai nĩkũ gũtarĩ na gũcakaywo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Nginya ona wĩ bara ũguo, ũrona ngari yaku wona ũguo rũri rwayo, wona nĩ rũri rũrĩa rwa gwĩtigĩrwo, ũgatinia speed ũkaiga reke ĩthiage. Wona nĩ rũri rwa ngeta, ũkeherera. Nĩ ũhoro wa kĩeha kũguoyoha wĩ bũrũri-inĩ waku. Mũrũ wa mũndũ akĩarĩrwo gĩkũnjo nĩ Ngai. Akĩrwo akĩrĩe na akĩmerie wega nĩgetha ahote kwarĩria rũciaro rũrũ rũremu. Ngũmwĩra inyuĩ mũitithagia thakame na moko manyu, kwĩ hĩndĩ marĩremwo nĩ kũnyita karamu. Inyuĩ mũitithagia thakame yanyu, kwĩ hĩndĩ marĩremwo nĩ kuoya maĩ ũnyue. Inyuĩ mũitithagia thakame na moko manyu, kwĩ hĩndĩ guoko kũrĩgeria gũtambũrũka kũreme. Inyuĩ mũitithagia thakame na moko manyu, inyuĩ mũtũmĩte gũcakaywo kuoneke na kĩrĩro kĩoneke. Ihinda nĩ ikinyu ũrie nũ wĩ nja ume. Nĩnjũĩ ndũhutĩkaga ũhana kĩgi na ndwaragĩrĩrio we. Ũhana kĩgi hĩndĩ ya riũa. Mwene kĩgi nowe mwene niĩ. Na kĩrathaga na gĩga survive. Atĩ gĩkũnjo kĩrĩa Ngai ũhingũrĩte mbere yakwa nĩ kĩa macakaya na kĩrĩro o na kĩeha. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ hau nĩho tũrĩ. Nĩ macakaya na kĩrĩro o na kĩeha. Na ndakwĩra nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ atĩ hau nĩho tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũguo hau nĩho tũrĩ. Tũrĩ kĩrĩro-inĩ, tũrĩ macakaya-inĩ, tũrĩ kĩeha-inĩ, no mũtirenda kwĩrwo tondũ mũtirahutĩka. Rĩrĩ nĩ igũrũ rĩa Ngai, rĩrĩ nĩ igũrũ rĩa Ngai ũrĩa nyendete. Ngai ũrĩa wahotanĩire Danieli. Ngai ũrĩa wahotanĩire Shadrach na Meshaki na Abednego. Ngai ũrĩa wahotanĩire Jeremia ona gĩkũnjo gĩake gĩtarũrĩtwo na gĩgacinwo. Ngai ũrĩa wanahotanĩra andũ, wanahotanĩra andũ ake a tene, nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrarũthĩrĩria. Nĩwe Ngai ũrĩa ndĩreterera kuona. Nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrarĩrĩria. Na nĩwe Ngai ũrĩa itangĩhoyo, itangĩguoyoha kuga bũrũri wĩna kĩrĩro na kĩeha na macakaya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Nĩ njũĩ na no wendio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. No wendio nĩ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gĩaku. No Ngai atakũneanĩte ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ athĩnjĩri Ngai meciragia nĩo maneanire Jesu, na Judasi eciragia nĩwe waneanire Jesu. Nĩ ihinda rĩakinyire, nĩ ciugo ciakinyire mũico cia anabii. Tondũ no nginya ũrathi ũngĩakĩhingire. Amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ twarĩkia chapter 2 na kĩo ndakwĩra nĩ ngũhiũhia na rũciũ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa chapter 3 no rũciũ no tũremwo ke ndige kũmwĩrĩra to rũciũ twĩna kesha kũrĩa njatha-inĩ ya kũrĩkĩrĩria mahoya ma kiumia gĩkĩ. Na nĩ ngatho nĩ tondũ wa athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa me njatha-inĩ. Ngai amũrathime mũno. Gĩkundi kĩu gĩothe gĩatinda kuo na kĩu gĩkuo, Ngai amũrathime mũno. Na nĩ nyonire mũndũ ũmwe wandĩka ka message anjĩra ndiroya thimũ. Ndinaga kuoya thimũ yaku ndĩ na ũru mũndũ wakwa. Tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Na Ngwĩciria no ũhũrĩre pastor wanyu nĩ ekuoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa marĩ akwa nĩ manjũĩ na arĩa tũtungataga nao nĩ manjũĩ. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na Ngai witũ aromũtoranĩria. Menyai twĩ macakaya, twĩ macakaya-inĩ, twĩ kĩrĩro-inĩ, twĩ kĩeha-inĩ. No na githĩ gĩkũnjo ndikĩrĩte? Ndũkĩarahũke tũrute wĩra. Githĩ gĩkũnjo gĩkĩ gĩtitambũrũkĩtio gĩkaigwo mbere yakwa, gĩkĩ, na nĩkĩo kĩnene nginya kũrĩa matu-inĩ nginya gũkũ thĩ? Mũtikĩreke hũthĩre gĩkũnjo gĩkĩ. Mũtikĩreke hũthĩre kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Rĩu ũcio ũramakio thimũ ndĩroywo niĩ ndĩramakio nĩ maũndũ international. Bwana asifiwe sana. Na akanegena mũno na akaria ũru hau. Na niĩ ndigũikarĩte hau njetereire thimũ yaku. Arĩa tũkoragwo nao, na arĩa tũnyitanagĩra nao, na arĩa moĩ ũtungata ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, ona thimũ ingĩaga kuoywo matirumanaga, no gweterera. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe. Ira ihinda ta rĩrĩ nĩ ndĩrarĩtwo nĩ mũtwe mũno. Na ndĩraigua mũtwe ũcio ti wa kawaida. No ngakena nĩ tondũ wa ndungata ĩrĩa ũrahũthĩrire na ĩrarũgama na mũtwe ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũthenya nĩ ũrarĩtie ũhoro wa mbara nditũ, na Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndĩramenyete ũrĩa gũgũikara na ũrĩa gũtariĩ. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu ũndũ-inĩ o na ũrĩkũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ, Tondũ wee nĩwe warĩte gĩkũnjo gĩkĩ mbere yakwa, ngwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhaana. Na arĩa momĩtie mĩtwe merwo nĩ momĩtie mĩtwe. Kũrĩa ũkũndeithia kũhota kumagara gũthara rũciaro generation ĩho, na arĩa ũkũnjĩhokera Mwathani. Ngai nyonia njĩra ĩrĩa ngũgera. Rũciaro rũrũ rũroneka nĩ rũkũninwo rũtikũninwo. Ciana ici ironeka nĩcio targeted Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndang'aũrania ũthamaki ũrĩa ũra target ciana iria irenda kũritũhĩrio mũtũrĩre nĩgetha matikanang'aũranie ũthamaki mũthenya wa rũciũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai na nĩũguũrĩtie maũndũ maya na ũkonania, nyita guoko arĩ we. Kĩngitĩre arĩ we. Kĩhotanĩre arĩ we. Provide nginya mbeca cia wĩra ũyũ. Na tondũ nĩwe ũtũmanaga, nĩwe ũheanaga indo, nĩwe wathaga andũ arĩa ũkwenda tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ aya othe Ngai kĩgongona kĩa ma, mehokeka gũkorwo me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Othe ndamaiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ nĩ wĩra wa moko maku. Ndahoya kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe, na gũtugwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, ti rũciũ rũcinĩ, thaa ici tondũ nĩ gũgĩkĩa kũragĩkĩa, ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe ĩkinye thaa thita. Nĩ tũkũnyitanĩra ũrĩa Ngai witũ ekũndeithia na ekũnjĩhokera. No hwaĩ-inĩ kuma thaa inya nĩguo ngakorwo ngĩingĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ nĩgetha tũharũrũke, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua maharũrũke. Nĩ ndamũthereirie na ngĩmwĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩakwa rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, na ndithiaga rũgendo tondũ nĩ rũrathiio. Bwana asifiwe sana. Na ũtaũkagwo nĩ mahinda na mathaa. Na niĩ ndikũhoithia andũ, no nĩ ndĩmeraga rathimwoi. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũrĩ andũ me mahoya-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ, na nĩ ndamathire ũguo na magĩathĩka. Na makĩ understand. Ngĩmera rũgendo rũrĩa ndĩrathiĩ na mbara-inĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ, nĩ ihinda rĩrĩa Elijah erirwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue, ndĩrarĩa na nganyua na ngakena, ngera Ngai nĩ thengiũ, na ngakoma. Tondũ rũgendo nĩ rũritũ, na ti ũguo mũreciria. Ngĩra andũ inyuĩ hoyai, rũgamai mwanya-inĩ, tũkaharũrũka. Ũru nĩ kũmũhenia ndĩmwĩre nĩ ndĩhingĩte na ndiĩhingĩte. Niĩ ona itehingĩte kũrĩa na kũnyua ndĩkĩrĩ o mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanae kũhĩngĩka nĩ niĩ. To wahĩngĩka nĩ niĩ rĩu ũgũtigwo rĩu ningĩ hau wĩna thĩna. Reke ndĩtungatĩre baba. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo nĩ tondũ arĩa makoretwo me kĩrĩma-inĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, Arĩa makoretwo me mahoya-inĩ, makĩrĩaga, makĩnyuaga, na niĩ ndirĩ ho ũhoro-inĩ wa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, no ndĩ ho thĩinĩ wa mahoya. Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkarĩkĩrĩria rũciũ. Andũ aingĩ nĩ mahĩngĩkaga. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mahoya maingĩ nĩ makoragwo me ma gũtega andũ. Muone andũ ta marĩ ega na ta marĩ ahoi. Inyuĩ nĩ mũmenyaga mahoya mangĩ nĩ ma kũmũikia box. We, waigua ũtarĩ na mũrigo wa mahoya rĩ, ona ingĩkwĩra wambate kĩrĩma rĩ, tiga. Na nĩkĩo ndoigire Sunday nĩ open, waigua nĩ ũkũrĩa ũrĩe, waigua nĩ ũkũnyua ũnyue, no twĩ mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Githĩ ti tũkĩonane gwakĩa thaa 11? Ngai etĩkĩria rĩ, tũtigũkĩonana o haha? Onako tũindo tũtũ ngũkua, ngũtũtiga o ha? O haha. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.